Kalonzo Musyoka, William Ruto na atongoria aingĩ arĩa maracaria gĩtĩ gĩa president ndĩramona kũrĩa Mount Kenya. Mwangi Tharano rĩu nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a makĩria. Hingo rĩu ĩrambĩrĩria nĩ yahanĩte ta yambĩrĩirie, no ũngĩrora ũrĩa andũ a kĩrĩma-inĩ mekaga siasa ciao, arĩa mambĩrĩirie nĩ mambĩrĩirie tene mũno. Rĩu nĩ hingo andũ marambĩrĩria kwaria na nĩ hingo andũ marambĩrĩria kwĩyũria nĩkĩ marenda, na ngũgĩciria rĩu nĩ magũgĩthiĩ na mbere makĩaragĩrĩria mũndũ wothe na magĩthikagĩrĩria mũndũ wothe, na next year nĩrĩo magatua, no tene mũno thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ. Ũngĩrora gĩthurano kĩa kuma mwaka wa 1992 nginya ona kĩu tũrekire 2017, ndigwĩciria gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ gĩekora harĩa kĩrĩ rita rĩrĩ. Tũtirĩ twakorwo handũ ta haha, tondũ hingo ciothe nĩ tũkoretwo twĩna mũndũ witũ. Gĩgakorwo na itetu twarĩ na andũ, andũ erĩ tũ nĩ hakĩrĩ Mativa na nĩ harĩ Kibaki. Tũgĩũka 97 ningĩ Kibaki arĩ ballot-inĩ. Twoka 2002 nake akĩrĩ o ballot-inĩ, 207 taguo. Rĩu nĩ ringo rĩa mbere tũrakorwo tũtarĩ na mũndũ ũroneka tangĩ tangĩoya gĩtĩ kĩu. No okorwo nĩ gũkumĩra andũ, no tũtirĩ na mũndũ ũrũgamĩte wĩna hinya ũcio ũronania ena hinya wa kũhota gũthiĩ nginya kwarĩrĩria ndũrĩrĩ ingĩ nĩgetha mamũhũrĩre kura. Koguo nĩkĩo kĩũria gĩkĩ gĩkwambĩrĩria kũrio, na andũ nĩ makwambĩrĩria kũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu tondũ tũtirĩ na mũndũ witũ rĩ, mwĩna mũndũ wanyu mũtimũragia ciũria, tondũ nĩ aramenya ũrĩa mũrenda na nĩ akĩmũĩ. Rĩu nĩrĩo tu andũ makwambĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ, tũkwĩiga harĩ moko-inĩ mao, na andũ mambĩrĩrie kũrora no mũngĩ trust atĩ nĩ agũkorwo akĩmenya ũhoro wanyu na nĩ agũkorwo akĩmũtwarithia ũrĩa mũrenda. Mheshimiwa Rigathi, wanakorwo kuo rĩu nĩ hĩndĩ kũnyitĩte thing'a mũno makĩria. Andũ othe arĩa maracaria gĩtĩ gĩa president maitho mao merekeire kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo gĩthurano gĩkĩ gĩkũhotanĩrwo. Ũrĩa ũgũcinda agũcindĩra kĩrĩma-inĩ, na ũrĩa ũkũgwa na ũrĩa ekũgwĩra ũkũgwa akũgwa kĩrĩma-inĩ. Na kĩrĩma kĩna kura nyingĩ mũno, na rĩu wega wa kĩrĩma gĩkĩ rĩ, namo andũ akuo nĩ andũ acanũku, nĩ andũ acio nĩ maitho nĩ mbaka, nĩ andũ ũgĩ mahianaga nyoi, na nĩ andũ me matua mao, na nĩ andũ meciragia, na nĩ andũ moĩ ũrĩa marenda, na ti andũ a kwĩrwo, na ti andũ a gwathwo. Ndaiguĩte kahinda keho gũkĩaria atĩ nĩ tũkerwo, atĩ nĩ kwĩrwo tũkerwo, nĩguo tweterere twĩrwo. Gũtirĩ mũndũ wĩ hau wa kwĩrwo. Andũ nĩ magũtua matua mao, na andũ moke kĩrĩma, na mũndũ ndakerwo ndagoke kĩrĩma. Kwĩ hĩndĩ ndaiguaga andũ meho maugaga atĩ Ruto nĩ ahĩtĩtie nĩ gũka kĩrĩma, atĩ nĩ bedroom ya president na ndagĩrĩirwo nĩ gũka. Icio nĩ ndeto ihĩtũke nĩ mahinda, tondũ kĩrĩma-inĩ nĩ part ya Kenya, na gatiba ya Kenya gacũrĩ yugĩte mũndũ wothe wa Kenya athiĩ harĩa akwenda, na as long as andũ nĩ maragũthikĩrĩria na nĩ maragwĩta rĩ, ũthiĩ wĩyarĩrĩrie. Koguo rĩ, Ruto atũraga kĩrĩma-inĩ mĩaka 9, aragia na andũ, makamenyana nao, makaiguithania, makamũmenya and makamũrora, makamũigĩrĩra kiro-inĩ, makamũthukia, magatua nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Acio maroka nĩ marekire wega mũno nĩ gũka nĩguo tũmamenye. Ta rĩu mũthuri ũgwĩtwo Raila arĩ kuo, na njokerie andũ aitũ ngatho nĩ kũmwamũkĩra na gĩtĩo gũtarĩ ngũĩ, tondũ Mũgĩkũyũ gacũrĩ nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo, ti mũndũ wa bunjo, na nĩ mũndũ wa kĩhoto, na kĩhoto nĩ mũndũ woka mũthikĩrĩrie, kĩu nĩkĩo kĩhoto. Na Mũgĩkũyũ kuma tene nĩ mũndũ wa kĩhoto, na koguo tũkwenda mũndũ wothe oka agathikĩrĩrio, na nĩkĩo arekire wega nĩ gũka na oke rĩngĩ na rĩngĩ, ona andũ makĩmuone, mone nũ ũrĩa, makĩmũroranie, mamũthikĩrĩrie. No tũkwenda oka rĩ, ere andũ ũrĩa akũmekĩra, tondũ ndamũthikĩrĩria mũno aragia ũhoro wa TB, ũhoro wa Tiarara, ũhoro wa ũrĩa augire Kibaki tosha, ũhoro wa ũrĩa ohetwo, na no wega, ndeto icio ti njũru, history nĩ njega, no andũ arĩa aingĩ arĩa magaikia kura rĩ, akiuga Kibaki tosha na matiarĩ aciare, tukĩrũĩra second liberation na matiarĩ kuo. Ndathikĩrĩria anake atũ nĩndakĩiguire makĩaria rĩ, marenda kwĩrwo atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ woka rĩ, mawĩra tũkũruta kũ, tũrĩrĩaga kĩ, mathĩna marĩa twĩ namo rĩ, ndeto cia kahũa rĩ, mũbango waku nĩ ũrĩkũ, ndeto cia macani nĩ mũbango waku nĩ ũrĩkũ. Koguo rĩ, ndingĩkĩmũtara tondũ niĩ tũracindana nake, no korwo no anjũrie rĩ, agĩũka hĩndĩ ĩngĩ bangabange wega, oke atarĩrie maũndũ marĩa akwenda gwĩkĩra andũ a kĩrĩma. Na no ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Andũ arĩa maranyitanĩra na ODM aitũ rĩ, nĩ maratũgũithirie. Tondũ rĩrĩa Ruto arokĩte na rumoro rĩ, nĩ abangĩirwo nyanake cia gũikia mahiga, nĩ kwabangĩtwo nyanake cia kũhinga barabara. Mĩtugo ĩyo gacũrĩ ti ya Mũgĩkũyũ. Ithuĩ tũtirĩ twakorwo na mĩtugo ĩyo kuma tene. Mũgĩkũyũ ti mũndũ wa ngũĩ, ti mũndũ wa gũikia mahiga, ti mũndũ wa kugĩrĩria. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria na kĩhoto. Andũ acio a ODM nĩ makoretwo na mĩtugo ĩyo. Nao tũtimoragia tondũ nĩ twakĩmetĩkĩririe na kũu kwao. No kuma manyitana na andũ aya aitũ rĩ, rĩrĩa marokire maranyitana na andũ aitũ a Kanini Kega na arĩa angĩ rĩ, maragwatia andũ aitũ ũhere ũcio wa gũikia mahiga, wa kugĩrĩria, na meciragia hihi atĩ tondũ nĩ maikĩirie Ruto mahiga rĩ, Raila oka nĩ tũkũmũikĩria. Tũtingĩmũikĩria. Ithuĩ Gĩkũyũ gĩtũrutaga wĩra ũcio gacũrĩ, tondũ gĩtĩo gitũ bũrũri ũyũ kĩrĩa gĩtũmĩte ona tũhetwo gĩtĩo ũguo nĩ andũ arĩa angĩ rĩ, tondũ tũrĩ andũ a biacara rĩ, nĩ kũiga thayũ na kĩhoto. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ othe moke. Ithuĩ andũ arĩa tũrĩ a Ruto, tũkwamũkĩra mũndũ wo, na ndũkaigua handũ tũkaikĩria mũndũ ihiga, tũkaugĩrĩria mũndũ, kana tũmũgirie oke. Tũkwenda kwĩra na mwaci angĩ arĩa maranyita Raila mbaru. Na Raila na andũ ake matirĩ na thĩna. Arĩa maratũhĩtĩirie nĩ aitũ. Arĩa maranjirie mĩtugo ĩyo ya nakũu, ya gũikĩria andũ mahiga, ya kũhingĩrĩria andũ barabara. Raila nĩ arekwo oke, Musalia nĩ oke, Kalonzo nĩ oke, Mũrũ wa Moi nĩ oke, Ruto nĩ oke, Wairia ekuo. Mũndũ wothe ũraigua kũrĩ kaũndũ arenda kĩrĩma-inĩ rĩ, oke arĩrie andũ, aingĩre, ahe andũ ũhoro kahora kahora kahora, amere ũrĩa akũmekĩra. Andũ mathikĩrĩrie, matanuke, mamerie, kana matue. Haya, atĩrĩrĩ Paul, mwaka wa 2007, 2013, 2017, mũtongoria wa ODM nĩ arumio mũno kũrĩa Mount Kenya. Etwo marĩtwa maingĩ, characterization, akĩbangwo mũno, andũ makĩmwĩta kĩmũndũ na maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩ aracaria kura Mount Kenya na nĩ akinyitĩtwo mbaru nĩ atongoria ngũrani ngũrani, ahũri biacara, atongoria ona hihi President Uhuru Kenyatta. Nĩ egũtobora? Andũ aya nĩ marauga nĩ tũkoretwo twĩna haro, tondũ hingo ciothe ithurano icio ciothe rĩ, andũ a kĩrĩma-inĩ makoretwo mena mũndũ wao. Na marũmania na mũndũ wa nja na mũndũ wao rĩ, megũthiĩ na mũndũ wao. Kwa nĩ marauga nĩ moĩ nĩ mamũthũkĩirie rĩtwa, nĩ moĩ nĩ mamũrumire, no maramwĩra icio ciarĩ siasa, ndũgatue ta tehe no thũ. Na rĩu nao nĩ marambĩrĩria kũmũrora makauga atĩrĩrĩ, ona kũu guothe tũtwaranĩte nawe rĩ, rĩu onawe rĩu nĩ ũtũĩ. Mumahani ona ta manyitanire, nĩ maiguanire. Nake mamũrora makaigua atĩrĩ, ũtwaragĩria o ũrĩa waragia hingo yothe, ndũrĩ na marũrũ, ndũrakarĩte nĩ ithuĩ, no ũrahota gũka gũikara thĩ na gũtũiguithania na andũ anyu. Twakiuga no ũkorwo kũrora na ũrĩa ũratwarĩria rĩ, na kuma na maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere rĩ, ũrahana tarĩ mũndũ ũgũtũigua. Nake onake ũrĩa arokire, tondũ arokire na arauga niĩ ndirenda kũmũthamaka na ndirenda kũruta ũtongoria wanyu, ndĩrenda tũikare thĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũrenda atĩa. Niĩ ona ciama cianyu niĩ ndiraingĩrĩra siasa cianyu, mũgwĩka siasa cianyu, mũgũthurana ũrĩa mũthuranaga. Mũndũ ũkwenda kũingĩra kĩama gĩakwa nĩ akũingĩra, ũtakwenda mwĩna ciama cianyu. Atongoria ao nĩo mũgũka mũikare thĩ mauge harĩa thĩna ũrĩ. Nĩ kũria arauga nĩ akwaria na andũ a biacara, nĩ akwaria na atongoria a siasa, nĩ agũthiĩ thĩ, nĩ akwaria na farmers, gũtirĩ mũndũ atakwaria nake. Andũ othe mauge nĩkĩ mangĩenda mekĩre. Na arauga niĩ ndigũka kũmwĩra atĩ ũrĩa ngũmwĩkĩra niĩ mwenyewe, na niĩ ndiũĩ mathĩna maku, ngathiĩ gũikaraga thĩ gwĩciria kugaga ũrĩa ngũmwĩkĩra, ngũmũthikĩrĩria inyuĩ na nĩ ngũmwĩkĩra. Acio nĩ, ĩyo nĩ level ya atongoria. Ĩ level ya mũingĩ ũyũ mĩaka yothe wĩrĩtwo ti mũndũ mwega na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũgũcenjia atĩa mbica ĩyo ya hĩndĩ ĩyo, ũmĩthondeke, ũmĩthambie nĩgetha yagĩre rita rĩrĩ? Ti hinya, tondũ ũndũ ũrĩa ũrĩa thambirio na wiki nini mũno mũndũ gwĩtwo Ruto. Kuma ũrĩa gwathire 2007 nĩgetha nginya ũke kũrũgama na Uhuru 2012 rĩ, ona agĩthambirio ndagĩka cigana. Koguo Mũgĩkũyũ ti mũndũ wa gũkuania maũndũ, nĩ mũndũ wa kũrora atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndĩrenda haha. Na Mũgĩkũyũ nĩ akinyaga thĩ na akariganĩrwo na kuga macio mathire nĩ mathire, na nĩ merire Ruto ũguo. Makĩra macio mathire nĩ magĩthirire, tũthiĩ na mbere. No andũ arĩa o acio moheirwo no mambia kuga ĩhĩ, Gĩkũyũ gĩtingĩririkana ũhoro wa Raila. Kĩoheire Ruto, Raila nĩ Raila nĩ kĩamekĩte. Mauge atĩ matikũmuohera, nĩ kĩamekĩte, no na rĩu mangĩrauga atĩrĩrĩ, Raila ũtuĩkĩte kĩna, kĩmenye arahera kĩ. Okay. Onacio onacio mekirwo rĩ, moheirwo rĩ, ona matirĩ mahera, ona gũtirĩ mũrĩ moka mauga nĩ mahera. Mheshimiwa Rigathi, tondu ndauria Paul kĩũria kĩu no kĩo ngũkũria, tondũ harĩ campaign-inĩ cia Jubilee cia 2017, nĩ ngũririkana mĩcemanio mĩingĩ mũno ĩgĩkwo nĩ atongoria a Jubilee na makĩmenereria Raila Odinga mũno. Kũmenereria kũu no gũcenjeke na gĩthurano kĩmwe na campaign ĩmwe? Atiriri, Gacũrĩ, one, ndanacokia kĩũria kĩu rĩ, njĩtĩkania na Mwangi na nĩ auga haha, na nĩwe wakiri wa Raila, atĩ Raila ndoĩ mathĩna maitũ. Nĩ mandamoĩ tondũ ndatũĩ, nĩ hĩndĩ arokire, ndangĩmamenya, nĩ hĩndĩ arenda kwĩrwo mathĩna maitũ tondũ ndamoĩ. Tũtirĩ na time ya kũmwĩra mathĩna maitũ tondũ tũrenda mũndũ ũmoĩ mathĩna maitũ. Mwangi, nĩ kahũa kũrĩhwo ũru na iria na macani. Mathĩna maitũ nĩ kũmomorerwo. Mathĩna maitũ nĩ mũndũ wa biacara kwaga mbeca cia kũruta wĩra. Macio nĩmo tũkoretwo tũkĩaria Ruto mĩaka 9, na Ruto mathĩna maitũ rĩu nĩ amoĩ tondũ tũtũraga nake. Rĩu gũtirĩ ũndũ tũramwĩra mwerũ, gũtirĩ ũndũ atoĩ. Koguo rĩ, Raila angĩkamenya mathĩna maitũ rĩ, gĩthurano nĩ gĩthirire. Okay, namba 2, ithuĩ tũtirĩ ũru na Raila, tũkoretwo nake na ndarĩ haha Gacũrĩ na ngĩkwĩra twĩna guoya mũno nake. Andũ aitũ ona acio marokĩte kũmuona, marendaga kũmuona nĩ ũrĩa eh ehe ũyũ. Ah, okay, eh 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 rĩu andũ maragĩtigwo makĩaria tondũ one, gũtirĩ nyũmba rĩ aingĩra ĩkarũgama. Na ndakwĩrire, ndarĩ haha ndakwĩrire, rĩrĩa president amũrehire nyũmba itũ ya Jubilee nĩ gũthira, na nĩ yathirire. Gũtirĩ kĩndũ ta Jubilee na nĩ ũramĩhũrire ĩrathira. Arĩ na Mwai wa Kibaki agĩthũkia thirikari yake, arĩ na ya Moi agĩthũkia. Andũ aitũ kũmwĩtĩkia nĩ ũndũ wĩ hinya mũno, tondũ Mũgĩkũyũ augaga mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona akamũkwa akora, ona akamũkwa akora. Njuge atĩrĩrĩ, ciugo iria ciarĩtwo ciake nĩ nditũ mũno, na mũndũ ũrĩa waririe ciugo ciake nditũ mũno mũno nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, president witũ, agĩtũhe ndeto ciake tũkĩnyita. Na ndeto icio president atwĩrire rĩ, twarora rĩ, nĩ ndeto ciama. Agĩtwĩra mũndũ ũyũ rĩ nĩwe thĩna wa Kenya. Uhuru we mwene na kanua gake, na twarora biũ biũ nĩwe thĩna wa Kenya, tondũ rĩrĩ tweciragia aragũthondeka, agũthũkia Kenya arĩ nja, no rĩrĩa arokire thĩinĩ rĩ, maũndũ maitũ tũrekaga ma big four mothe mararũgama, aratũtwara tũkainarege. Ĩyo Mwangi rauga ĩthiĩ na mbere, ndangĩtiga. Tũrarũgamia maũndũ ma universal health care. Rĩu thibitarĩ citũ rĩ, itirĩ ndawa, itirĩ equipment, gũtirĩ kĩndũ irĩ. Ũrarũgama wĩra twarĩ naguo wa gwaka nyũmba 500,000 nĩgetha mbeũ njĩthĩ yone mawĩra, 4 mirioni rĩ, makĩrũgama. Mbeũ njĩthĩ ĩtindaga mburoti ĩng'ethetie. Eh? Wĩra twabangĩte wa food security rĩ, ũrĩa andũ magũthondekerwo tũ project tũnini tũnini twa irrigation rĩ, akĩrũgamia. Akĩrũgamia maũndũ mothe, akiuga twambe tũcenjie gatiba, twambe tũinerege maũndũ macio nĩmo urgent. Rĩu rege yarema rĩ, nĩrĩa arokire kĩrĩma-inĩ kuga atĩ mathĩna ma kĩrĩma rĩ, no mamenye tũngĩmwĩra nĩ marĩkũ, na no igua nĩ arauga ndamoĩ, nĩ arauga one, nĩ aramba agetĩkĩra atĩrĩrĩ, Mwangi auga haha ndamoĩ. Gacũrĩ. Nĩ hĩndĩ arenda, nĩ hĩndĩ mathĩna maitũ rĩ, arenda tũmwĩre. Gacũrĩ. Rĩu twarora Gacũrĩ rĩ, kahinda karĩa gatigarĩte rĩ, tũgĩkamũhe mathĩna maitũ rĩ, amamenye rĩ, amenye ũrĩa tũngĩteithania rĩ, hatirĩ kahinda. Gacũrĩ, obodie propaganda rĩ, nayo nĩ yendaga kaũgĩ na kaũma. Mwezi wakuga atĩ nĩ akuoya kĩndũ ndauga, ndawĩciria atĩ wĩna ũgĩ wa kũgarũra ũhoro ũcio atĩ nginya andũ arĩa marona metĩkie atĩ nĩguo ndauga. Ona propaganda nĩ yendaga kaũgĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio twauga atĩ ũreira maratũrire thirikari ĩmwe na Kĩbakĩ, ũcoke uge atĩ nĩ ũkũiguithia andũ atĩ andũ matimũĩ, atĩ andũ maraumire maraumĩrire atĩ tondũ matimũĩ, atĩ matirĩ mamuona mũndũ ũtũire prime minister mĩaka ĩyo yothe, mũndũ wa campaignĩire Kĩbakĩ that long, mũndũ watũra thirikari that long, meka 2030 na Kĩbakĩ, ũcoke uge atĩ ndoĩ ndoĩ nĩkĩ kĩrĩaga Central Province. Maũndũ maya nĩ mendaga kaũgĩ kanini. Haya, rĩu rĩ, ndaigua oiga horo wa kaũgĩ, nakuo kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩendaga kaũgĩ ũguo ga kũ balance mathaa. Tũgathomerwo matemo ma mohoro, tũgacoka tũgacoka haha, tũgathiĩ na mbere. Ĩ macio matemo.